thina uria ratugia ati gutiri na a unifying factor ithu turagia na mundu umwe uria ungioya mantle ya leadership ya Mount Kenya ametwarithie na mbere tondu uria wagaria kwa send agashutwo down ni andu ayangi o manete rashutwo ni andu ayangi akuma gitaro giki kana gitaro kingi of course ahuragwo ni andu a Mount Kenya da kwa example ya Justin Muturi ni twanagia na andu ta Peter Kenneth mundu ucio rira endire kurugama giti ya president andu amambirie kumuhura muno ono andu a Mount Kenya wetuka ni andu challenge Uhuru leke njuge twina a long way to go na ru haha kire kingi tuteithia ni Uhuru tondu no ithu tukio eta Mount Kenya kingpin no goro ngi urakigwa rigathi ni aragenda ku negotiate na Uhuru gwĩcia nĩ ũtongoria aragaria kuhoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire haya no tukĩrĩgia ũhoro ũcio tukĩrĩ na mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathi Gachagua no ũrĩa tũngiuga nĩwe Muteti ũrĩa gĩtaro-inĩ gĩkĩ wĩna gĩturwa kĩrĩa kĩnene biũ no rĩu thĩna na haha nĩho tũkũrania mũndũ gwĩtwo Coro tũranie andũ aya ndirikanaga hĩndĩ ya campaign ciugo nditũ iria ona clips icio nĩ